Rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte. Na niĩ ngĩkĩona no wega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngwĩra nĩ John Ndichu na mũciĩ gwitũ Gatanga. Akinyi arĩkia kũmenya mũciĩ nĩ Gatanga, na gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kwĩ materere, ngĩmwĩra kwĩ mathoroko, ningĩ gwĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Ĩna niĩ ngĩkĩona no wega, ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngwĩra nĩ John Ndichu na mũciĩ gwitũ Gatanga. Na niĩ ngĩkĩona no wega, ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngwĩra nĩ John Ndichu mũciĩ gwitũ Gatanga. Tumwitaga John Disho no remix yekĩtwo nĩ Salim Junior na nĩ rĩu nĩkĩ rĩu ũnjĩkaga rĩu ũguo? Atia ma? Eh? Atia? Rĩu horĩrĩa ngũikarĩte wega haha horerete ũkanjikania atĩ nĩgetha tũrũgame tũine, nĩgetha tũkĩonekane andũ a Facebook ũgĩkene nĩguo ũkĩnjikũbũbania ũguo, ũkĩnjikanagia ũguo ta ngima. Makusi. Ii. Kusi ngai makusi. Nĩguo- Ũmũthĩ ũnjigire na horerete ũguo ma. Nĩguo wĩhorerete. Nĩ ngwĩraga atĩa, niĩ nĩ niĩ hanaga gũkorwo ndĩ mũndũ ũrĩa mũkora biũ, no we rĩu hana wa kanitha, rĩu nĩguo wĩtuaga. Makusi. Innocent. Andũ matinakuona TV-inĩ Tini- ũcio mokĩngucia tini ma. nĩ my brother, tinie, it is not me. No nĩ wetĩkĩra nĩ Tinie. ndagucio? Ndũnagucio, we nĩwe wangucia. Kai makusi, nginya Fidelis me muoyo e harĩa kwĩroreire Acha, matamaka. Fidelis- Kũu ti kũhinyĩrĩria atumia na ithuĩ na tieretwo kĩrĩa. Tiga na ũhoro ũcio, tiga gũthũkia atĩ rĩu atĩ nĩgetha oneke atĩ wethe sympathy ta Malala, tiga gwetha sympathy ta Malala. Hey. Atĩrĩrĩ kuria. Ĩĩ. Ma nĩ ndakũgucia. Ĩno Ngai. Wagucania nginya o mwanake nĩ mũira. Ĩĩ. Nĩ ndakũgucia. Wagucania mbere ya andũ kwanja, ona ndũrĩ na ndũngĩnjiguĩra gĩtĩo, ona ndũgakĩnjiguĩre gĩtĩo ĩ. Ĩĩ, ona Ta obici. Aca, ona tigana na obici, ũmenye atĩrĩ, niĩ ndĩ ithe wa mũndũ. Ta imagine rĩu kavideo ta gaka kangĩhũthĩrwo ũkĩngucania ũguo na nĩguo ma Tondũ mo ndĩ keho Superman, rĩ. Superman. Gĩtaũ warega kũruta kanyamũ kau ngũkwandĩka memo na Ĩĩ. niĩ na ngũmũthite nĩ rĩu. Oi. Ũtinie hau angucia. Oi oi. Nĩ githĩ Gĩtaũ, wambere eh. ndakũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kusi nĩ Ĩĩ. ũraheire cũ ya Ngai. Ĩĩ. Sandi ũkĩndwara kanitha tũkagoce Ngai. Ĩĩ, na ndũ- Ngĩkĩra nguo ya mwathani kũrĩa thĩ na magũrũ-inĩ. na ũgĩcoka ũkĩgiria nayo kamera. Ĩĩ, ũkĩgiria nayo kamera tondũ tũgĩkuonaga na maya withe wa tu kũrũkũrũ Na eyes. nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũngĩcoka atĩ atĩ ningĩ ũnyinie gũkũ gĩcandĩ gũkũ kĩtũmaga kĩrinda kĩakwa kĩambaite Tondũ igũrũ. tũtikuonaga TikTok ũkĩina ndaci. Aba inyoni rĩrĩa njĩrĩga kuina. Wainĩte ha rwĩmbo rwa kũrĩa kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Atĩrĩrĩ, twainire nawe na nĩwe wanjĩkĩrĩirie ũkĩnjĩra nĩ wendete rwĩmbo rũu. Haya, tũtware kwa MRM. Tigu. Tiga, twara kwa MRM. Aba uge nĩ sorry, nĩwe Tinie. wangucia. Oh, ndingiuga nĩ sorry. No no kwanja rĩrĩ Karothwa na wanjĩka mbiri. atĩa? Eh. Ta ikanda tũthiĩte keca gĩcagi-rĩ, Eh, ĩgakorwo ũkamwĩra. nĩ ĩkoragwo ĩgĩgũthimĩra ũguo, ĩgacoka ĩgakuona handũ ĩgakũgucania na kũu maigoya. Kai, kokorĩte ũru atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Kai, kokorĩire kũ? Eh, maigoya-inĩ. Ũguo nĩguo wanjĩkora ikanda ciagucagia andũ maigoya-inĩ. Cokaga ngũinie augire ndũinagio. Twĩ kũrĩa kwa MRM, reke nĩ ithuĩ tũgite nyũmba, nyũmba citũ igeme maũndũ magĩre, na tũraingĩra kwa MRM nĩgetha tuoe mabati metagwo box profile, namo magetwo Cover Max. Tũrakwĩria wathiĩ nduka tiga gũthiĩ tu gwĩtia mabati, tondũ wahota kũheo mabati thutha wa mĩeri ĩrĩ ũrigwo marĩ ma ngirini, ma blue, ngire kana ma yellow, ona ndũngĩmenya nĩ tondũ wa ũrĩa mabĩndĩte magaita rangi ona magatuĩka nĩ magĩire gutu. Rĩu tũraugire ũhoro wa mabati marĩa mahĩtũkie. Mathondeketwo gwata na double coat paint technology, atĩ koti ya mbere ya kerĩ, koguo rĩrĩa maraigĩrĩrwo mabati-inĩ magatuĩka atĩ kũrĩa nyũmba nĩ yarathwo, rĩu nĩ yaigĩrĩrwo, we nĩ muorano na mathĩna mĩaka 7 guaranteed. Ũgatuĩka nĩ mokaga na label yao kana logo yao, nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ nĩmo wagũra. Nĩ makũheaga warranty kwa *789*999#. Ũgacoka ũgatuĩka atĩ we wathiĩ rũrenda-inĩ rwao nĩ ũgũteithĩka 0788 2020 20. Gũkũ nĩ kũrĩa kwa MRM. Mabati mokaga na mita 2, 2.5 oro ũndũ ũmwe na 3 meters. Ona nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo custom made, magathondeka kũringana na ibata rĩaku. Covermax, ukiweka umeweka. Tugana Gĩkũyũ wagita. Nĩ wagita. Twaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, mũthikĩrĩria, nginya kũrĩa Carrefour. Carrefour makoretwo magĩkũrũmbũiya we ũrutaga wĩra, ũkoragwo wĩna wĩ busy, wĩ mũciari ũrutaga wĩra kana wĩ mwandĩke, na nĩ ũkoragwo ũkĩenda gũkorwo ũgĩka maũndũ maingĩ. Ũgĩkinya mũciĩ nĩ gũtukire ũguo, nĩ ũkwenda gũkorwo wĩbangĩte wega ũndũ ũrĩa ũkũgũra indo ciaku cia nyũmba kana indo fresh. Mũthikĩrĩria, no nyende gũkũririkania atĩ rĩu kũrĩa Carrefour nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩka shopping, no gwĩka shopping online. Mena Carrefour application, ũragũra indo ciaku ciothe narua na mĩtũkĩ. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Carrefour application nĩ ũkũgũra indo ciaku, ũreherwo mũciĩ kana ũreherwo wobici o harĩa ũgũcagũra. Ta rĩu mũikari wa Keno na Rũirũ, no ũhote gũkorwo ũgĩka shopping wĩna Carrefour application, no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Ũndũ ũrĩa wĩ bata no kwamba kũ download no kwamba kũ download Carrefour application kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store mũthenya wa ũmũthĩ, na wone ũrĩa maũndũ mahũthĩtio na njĩra njega. Angĩkorwo wĩ Limuru town, no ũreherwo indo ciaku. Waiyaki no ũreherwo indo ciaku. Gĩkũyũ no ũreherwo indo ciaku. Ũguo mũikari wa Zambezi na Gĩtarũ, Gĩthĩria kũu wĩ mũrũmbũiye wega na Gĩtengera na Rwai oro ũndũ ũmwe na Juja. Ta imagine, no twende gũgũtuga na gift hamper kuma gwa Carrefour angĩkorwo no ũtwĩre, "Ndĩrekire shopping yakwa na Carrefour application, ndeka shopping ndĩrareherwo indo nginya gwakwa," na ũtwĩre experience ĩyo ĩrarĩ atĩa. Ũtũikĩrie message kũrĩa gwa 22989 na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtuge na gift hamper kuma kũrĩa gwa Carrefour. Wenda gwĩka shopping, ĩka na Carrefour application. Kũmĩ download nĩ kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store. Ũmĩ download na nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega. Mĩaka 40 rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũikarĩte thĩ ĩno, githĩ tiguo? Ĩ, ta niĩ ndĩ mũikaru. Ĩĩ. Yes. Mĩaka 40 rĩ, nĩ mũndũ wa kwĩhokwo. Mĩaka 40 rĩ, nĩ mũndũ wonete maũndũ maingĩ. Family Bank. Ta rĩu rĩ, nĩ waigua rĩu kwanja mũrĩmi rĩu nĩ hĩndĩ ararũmbũiywo na matiratinda atĩ makĩgerana kũu. Aca. Ona matirenda atĩ ũtuĩke atĩ rĩu we nĩ wambia atĩ anga kwĩyũria irienda ikakua. Aca. Marenda ũmenye ũma wa ũrĩa ũgũtuĩka atĩ we nĩ wagunĩka na ũrĩmi waku, watuĩka atĩ wĩna umithio na ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ werira. Rĩu ndĩrenda tũingĩre kũrĩa gwa Family Bank nĩgetha onawe ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wekũria makĩria indo cia ũrĩmi. Ũkwenda tũingĩre? Tũkwamba kũingĩra kũrĩa biacara-inĩ. Nĩ ũgeretie biacara yaku, ũkona nĩ ũrenda gũkorwo kĩongongerera gastoko. Bengi ĩno ya Family Bank nĩ ĩgeretio na gũtigĩrĩra atĩ gwa kahinda ka mĩaka 40 makoretwo mũhari-inĩ wa mbere magĩgũthondekera biacara yaku, na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ Family Bank tũgũkorwo nawe mĩaka o ĩngĩ ĩgũka mĩingĩ. Na magĩkũngũĩra mĩaka 40, mũthikĩrĩria, nĩ marerutanĩria gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ ĩikara wega. Ta rĩu ta imagine we wĩkaga maũndũ ma trade finance, we no ũthiĩ kuona LPO na ũteithĩke maũndũ ma stock financing, ũhoro wĩgiĩ invoice na certificate discounting. Ta ũguo tu, mũthikĩrĩria, we ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra miradi ya CDF, gũkomberwo ngombo, pre-shipment na post shipment financing, nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega. Import duty financing, bill avalisation, guarantees na bonds for transit, customs and bids, nĩ ũgũteithĩka. Family Bank gũkũ nĩ mũciĩ wa ahũri a biacara. Twĩna honge 95 thĩinĩ wa kaunti 32, na nĩ tũkoragwo tũkĩruta mbeca o mũthenya o mũthenya. Ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa digital kaunti ciothe 47 ũteithĩke. Family Bank ĩrũgamĩrĩrwo nĩ bengi nene ya Kenya na nĩ ĩraruta motungata mega kũrĩ andũ othe. Namba nĩ 0703 095 000 kana ũthiĩ kũrĩa kwa www.familybank.co.ke. Ũguo nĩguo kũrĩ, na no twende gũgũteithia na njĩra njega. Nakuo kwa Rembesha Maisha nĩ kwega, no wamba Wamba ũtũtware kwa MRM. Ithuĩ twaingĩra kwa MRM nĩgetha tũke tũthondeke nyũmba citũ igeme, maũndũ makorwo makĩagĩra, mĩciĩ itũ ĩthakare, tweherere mathĩna ma gũtindaga rũcinĩ nĩ twaingĩra nduka kũgĩra mabati, hwainĩ ningĩ twĩkuo, mbura yaura ĩgĩcoka gũkĩa, tũkoranagia mabati mararĩ ma rangi ĩrĩkũ. Andũ maraugaga nyũmba ĩrĩa ndune makoragia yathire kũ, ka ĩrathire na mbura, na nĩ tondũ atĩ mabati nĩ maumire ma rangi. We nĩ ũmenyete ma double coat paint technology kuma kũrĩa kwa MRM, nĩ tondũ nĩ mekwenda we ũtuĩke atĩ nĩ wakorwo ũkĩgĩa na nyũmba njega ĩgũtuĩka nĩ ĩragucĩrĩria maitho. Ĩ nĩ ũkuona nyũmba ĩgũkũhe ũtungata, gũtihiũhaga, ndĩtuĩkaga ningĩ nĩ yaheha mũno, nĩ tondũ nĩ ĩthondeketwo na ũtaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ. Wenda gwĩkĩra solar panels kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa mũmbĩre wa ibati rĩrĩ rĩrĩa tũkwĩraga nĩ box profile cover max kuma kwa MRM, nĩ igĩrĩrĩkaga wega mũno solar panels, na ũkahota gũkorwo atĩ onakorwo nĩ indo ingĩ ũkwenda kũigĩra kũrĩa igũrũ, nĩ tondũ wa ũrĩa rĩũmbĩtwo ĩgũtega maĩ, nĩ rĩkoragwo rĩgĩtega maĩ maingĩ mũno, koguo we ũgũkorwo wĩna mũnyaka, nĩ tondũ cover max ũrĩa rĩthondeketwo we nĩ ũgũkena, rĩtithũkagia maĩ ma kũnyua, koguo ndũkae kũgĩa guoya. Rĩũkaga na ithimi cia mita igĩrĩ, igĩrĩ na nuthu oro ũndũ ũmwe na ithatũ. Kũrĩa kwa www.mabati.com/warranty nĩ ũkũhota kũrora warranty yaku mĩaka 7 guaranteed na 0788 2020 20. Gũkũ nĩ kwa MRM. Mapati hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũikara kũrĩa lift no nĩ kanyundo nwĩke na rwĩmbo rwerũ karauga ngeithi. Ndikwenda ngeithi icio ciake. Kanjĩra Ndigũcienda. atĩ haha maigua-inĩ nĩ familia. Ĩĩ. Ĩ, atĩ nĩkĩo ũrarũga ũguo, no nginya ũgĩkorwo nĩ ũĩ hau. Gwitũ tũtingĩkũria indo ta icio ithuĩ. Ndũ. Ithuĩ tũkũragia nyeni, tũgakũria spinach, Ĩ, tũgakũria ngiri ndania- cianyu ngo- ciringĩtwo ngoja, na kĩ kaiafa. na nyeni. Kaiafa nĩ ngĩgũtwa ndũĩ wonaga ndĩ mwanake ũndũ ũyũ ũnjoyaga ũguo nĩ ndĩgũtwara gwitũ gĩcagi wone kuma haha nginya gwitũ Mwathani gĩcagi ma mwathani kuma haha gwitũ mwathani. mũgũnda gwitũ ĩka na gũkũ mũragũranga mirioni anga cigana, ithuĩ kĩa nĩ mirioni 20 na tũtiramaka Thamanda village Na we. tũthiaga nawe magũrũ gũkũ ta mahiũ, mũthuri wĩna ũtonga ũcio wothe. Eh, ah, Kana ũrera nĩ ndingĩtua. ũtonga wa bamĩrĩ? Oi, ti witũ. Oi. Ciana icio, ciana itirĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, ũngũrĩre ranji. Oh, yo, kũu. Nĩ kuma ngwendete gũkũruma ndacoka ndarikana twĩ rĩndiũ-inĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ ũkoretwo ũkĩenda mũndũ mũngĩkinyũkithania nake ikinya gwa ikinya. Oh, yes. Nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩenja mũthingi mwega, Family Bank nĩkuo kũingĩra. Gwa kahinda ka mĩaka 40 makoretwo mamenyerete gũkũrutithania wĩra na andũ, nĩ manyitanagĩra nawe gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kĩmbeca, na nĩo makoretwo mahetwo ngerenwa njega ya bengi ĩrĩa njega tũmĩtaga Tier 2, na nĩ bengi namba 2 thĩinĩ wa Kenya, bengi ĩrĩa ĩnyitanagĩra na SME, bengi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũra na ihenya mũno gũkũ. Angĩkorwo nĩ ũnyitanagĩra nao Family Bank, nĩ ũrateithĩka na njĩra njega. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi toguo Nyokabia gũtwĩraga, ũngĩenda macini cia ũrĩmi, ũngĩenda kwenjerwo maĩ, ũngĩenda kũgũrĩrwo matangi, ta menya wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, ona gũthondekerwo biogas, cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, ũhote gũkorwo ũkĩthomithia maũndũ maingĩ marĩa ma gũkũria biacara yaku ya ũrĩmi. Ũhoro makĩria 0703 095 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.familybank.co.ke nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Family Bank, bengi yaku ya gũkũria biacara. Rĩu ũiguaga atĩa atĩ mwathomaga na celebrity? Celebrity ũrĩkũ? Ĩ Kanyundo. Kanyundo arauga ti akĩrĩ Kĩrathi- thutha wakwa. ĩhĩ. Nĩ twathoma na maitũ twaikaraga gĩtĩ kĩmwe. Nĩguo ndagĩkũria atĩrĩrĩ, ũiguaga atĩ Twarĩ celeb, nĩwe nĩwoĩ celeb hĩndĩ ĩyo. Nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, rĩu ũiguaga atĩa atĩ mwathomaga na maitũ Salim? Ngũkĩigua atĩa mũthuri? Ndũkenaga? Atĩrĩrĩ, we nĩ ũkenaga? Andũ a kwanyu gĩcagi nĩ makenaga mathomaga nawe? Eh, of course. Ĩ, we nĩ ũkenaga tondũ nĩ mathomaga na mũndũ ũĩkaine? Ĩni. Ũ rĩu. Henda kandagĩtarĩ ndagĩtarĩ Mwangi twathomaga nayo. No regaga kũtinda ũkĩmũgweta gũkũ nĩkĩo na Tondũ ndamũcindaga. Ona niĩ ndagĩcindaga. Lakini maitĩ sasa wewe ulisinda maitĩ. Mimi Ulisinda niĩ by them nyenda ngwĩraga ma kuria niĩ ona Aigua. Mũgĩ wa njata na mũtũre muonanĩirwo ku. Oi Ngai, matema kana icera. Ĩĩ. Ngwĩraga nĩ nyawĩra wa Kamenjũ Ha. Na Njoki. Nĩakĩmenjũkie. Acio nĩo matũmire ma piũ piũ gĩthomo gĩakwa gĩkaga kũgacĩra. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ twaumaga cukuru, ndauma Subukia rĩ, ndarĩkia cukuru 8 rĩ. Ndĩrathomagĩra Subukia kũrĩa primary. Nĩguo. Haya, kwa Mr Kenya na Mr Waithaka na Rohurũka ũhoro. Ngĩcoka ngĩthiĩ hau rĩu ĩtagwo St Yamo. Keni, Keni. Aca. Eh. Gĩathi Kĩeni nawe na gũkũ igũrũ. Okay, ehe. Hau Subukia, oya note, ngĩthiĩ Ĩĩ. Subukia. Ĩĩ. Rĩu Subukia rĩ, twathiaga kilomita hakuhĩ Ciraini. Hĩndĩ ĩno Ciraini, gĩthima gĩa Ciraini gĩgĩtuthũrwo, ithuĩ twarĩ Nĩ thukuru. kilomita cigana? Nĩ kilomita ingĩ, ndiarĩ na rura, no No, nĩ twathiaga mũthuri, twathiaga mathaa 2. Nĩguo ndona nĩkĩo ndahinyarĩte. Oi, no ndingĩanyitire gĩthomo nĩ gũthiĩ kuma haha rũgendo, gũthiĩ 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 kuci kuci, ngĩgirĩka na kĩgirĩko kĩnene. Rũgendo rwarĩ rũnene o ngĩetha tu gĩthomo nĩgetha ngateithĩka mũtũrĩre. Ngĩrega kũhika nĩgetha thome. Ngĩnyitia. Mũthiori. Kũrĩa ngĩikara kwa Ngai. O nginya rĩrĩa wokire Nairobi. Ah, ngĩcoka Ũkiuga, form "Sita- 2 nĩguo ndathamire. Citani ti kahĩ mũrateke ngwĩre. Ĩhĩ, niĩ ndirĩ twatwarana na caitani. Niĩ ngoretwo thiĩte ũũ. Niĩ no hũthĩrwo ta gĩthimi kĩa mũtarakwa wa Lebanon. Oi, oi Ngai, Mwathani Jesu Kristo. Reke tambe tũthiĩ gwa Kafo. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ũmũthĩ nĩ Friday na ndĩramenya wĩna maũndũ maingĩ, wĩ busy busy, no wende gũkorwo ũgĩtũmĩra andũ aku ma shopping kũrĩa mũciĩ. Hihi ũrenda kũgũra indo cia mũciĩ, ta rĩu nĩ maũndũ megiĩ beddings, wĩna mũgeni ũragũcerera, nĩ washing machines, nĩ ũhoro wĩgiĩ TV, nĩ ũgeretie Carrefour app. Carrefour app nĩ ya gũgũteithĩrĩria gwĩka shopping yaku ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ, na ũkareherwo indo ici wabici kana igatwarwo gwaku mũciĩ. Carrefour application ũramĩ download harĩa ha Google Play Store kana ha App Store, wamĩ download ũgeka shopping yaku. Ĩ ta imagine tarĩ mũikari wa Keno na Ruiru, no ũhote gũkorwo ũgĩka shopping na Carrefour application na ũreherwo indo ciaku ciothe, ũhote gũkorwo ũgĩka maũndũ maku ũtarĩ na stress. Carrefour app nĩ hũthũ gwĩka shopping, nĩ ĩkoretwo ĩhũthĩtio na njĩra njega. Ũhoro makĩria nĩ atĩrĩ, mũikari wa Limuru no wende gwĩka shopping, ta menya no ũreherwo nginya kũu ũrĩ Waiyakiwe, kũrĩa gwĩtagwo Gĩkũyũ, Zambezi na Gĩtarũ, Gĩthĩria, Ngong'u taũni na Bomas, Gĩtengera mekuo kana nĩ maroka nginya kuo, Rwainĩ maroka nginya kuo, kũrĩa Kamuru na Joska, oro rĩmwe na Juja, Thika, Keno, Tatu City, Makongeni. No twende gũkũririkana ndakũria kĩũria, nĩ ũrĩ weka shopping na application ĩno ya Carrefour? Wakorwo nĩ wekĩte shopping nayo rĩ, experience yahanaga atĩa? Twandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 22989, 22989, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega, na wona twacokereria maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Na nĩkĩo tũrakũririkania rĩngĩ, mũthikĩrĩria, maũndũ maku no magĩre ũngĩkorwo nĩ ũgwĩka shopping yaku na Carrefour application. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha twambe tũcoke twarie na mũrata wa Wakamenju. Launch Jet X, fly the skies na uenjoy instant wins on shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins tu in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia shabiki.com, cheza Jet X, cash out in good time na uomoke teketeke na Jet X. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes za wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Horeria ruo naruo na mĩtũkĩ na thogora mũbacĩrĩre. Panado Extra mbũrũgũtũ 2 iragũkinyĩra na ciringi 15 tu, nayo Panado Advance pea nĩ ciringi 10. Wemenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere, wone ndagĩtarĩ. Wĩ mwega? Nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro, ngwendaga kwaria na Grace. Ah, ndihenagia ũguo we nawe. Ah, tigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace, Grace, iguo ngĩ Grace. Ona ndihĩtũkia. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie, wĩ mwega? Nĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kahawe. Grace, wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawe cindikaga gacirio kanini no njikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra haha njendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road Zineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai, niĩ, Ngai, aca ndingĩtĩkia. Ngai, niĩ. Halo? Nyina wa Mwaura. Halo? Yeah. Wĩ millionaire. Ngai mwathani agocwo. Niĩ nĩ ũhoro wa ma. Ngai mwathani arogocwo. Nyina wa Mwaura. Ĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte kwa mbeca. Ĩĩ nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Ĩĩ. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka haha West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo. Tuĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Haya bas, twambe twike kana twambe tuthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Family Bank, na twathiĩ gwa Family Bank tũke tũthiĩte moja kwa moja kũrĩa kwa MRM. Nĩ twaria ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi wake, no thengia ya maũndũ macio, angĩkorwo no wende gũkũria biacara yaku, tũkoretwo twĩ gwa kahinda ka mĩaka 40 twĩta Family Bank, nĩ tũrũgamagĩrĩra mũndũ ũrenda kũgũrĩrwo ngari, ngari ya mũndũ kĩũmbe, ngari ya biacara, marori, macini cia ũrĩmi, ona indo cia gwaka. We nawe ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa biacara ya maĩ, ũngĩenda kũgũrĩrwo ngari cia maĩ nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega, ona kwenja maĩ. We wakaga irathi mũthikĩrĩria ici cia CBC, ona ũgaka laboratories na ICT labs, nĩ tũrĩ na mbeca icio tũrakũnengereria. We nawe wakaga mathibitarĩ level 4, level 5, level 6, ici ciothe ona thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ tũrakũrũgamĩrĩra. Mũtumia ta ũyũ wĩ haha ũngĩenda kũrũgamĩrĩrwo wega nĩgetha ahote gũkorwo akĩgũra indo ciake teithie na njĩra njega na akũrie biacara yake, Family Bank nĩ tũrutaga kana nĩ tũheanaga motungata macio mothe, na twĩna mĩtaratara mĩega ya gũkũrũgamĩrĩra kĩmbeca. Ũngĩenda gũkorwo wĩna cash flow, reke tũkũrore kũrĩa gwa Family Bank. Tũcere rũhonge o ruothe rwa Family Bank ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, thiĩ kwa 0703 095 000 kana ũthiĩ kwa www.familybank.co.ke. Family Bank nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Central Bank of Kenya. Tuthiĩ kũrĩa kwa MRM. Ĩĩ nĩkuo ndĩrenda tũingĩre. Ĩĩ. Tũthiĩ tũkagũre mabati. Nĩguo. Twake mĩako mĩega. Yes. Twake mĩciĩ mĩthaka. Ĩĩ. Tũtige gũtindaga tũgĩtuĩka atĩ o mweri ta imagine. O mweri. We atĩ rĩu mũcara waku o ũkĩrĩhwo nĩwamenya nĩ ũkũgũra ibati. Ehe. Rĩu nĩ tarĩ nginyagia ũkarigagwo atĩrĩrĩ atĩ mũcara-inĩ waku nĩ ũkoragwo na allowance. Ĩĩ. Mabati. Ya mabati. Wagĩkĩra maũndũ macio nĩkĩ handũ hokenerere wĩbange ũhote gwaka kaũndũ kangĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra rĩu ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ webanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũriganĩrwo nĩ kũgũra mabati nĩ tondũ mĩaka 7 guaranteed service warranty ya kũrĩa kwa MRM tũrauga Covermax. Maya nĩ box profile marĩa makoragwo mathondeketwo na double coat paint technology na magatuĩka atĩ nĩ makũheaga ũtungata wa ihinda iraya, nĩ magemu, nĩ mega na wagita nĩ wagita. Rĩrĩa ũkwenda rangi ũrĩa we ũkwenda o wothe nĩ ũgũcagũra na nĩ makoragwo makĩendio kũu gũtiganĩte matuka-inĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa 2 meters, 2.5 nginyagia 3 meters. No ũngĩenda we rĩaku kũringana na ũraihu wa mwako waku, nĩ tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ mũciĩ, nĩ kanitha, nĩ biacara, nĩ kĩ ũraka, we ndũkae kũmaka, we ũrabatara o mabati ma Covermax kuga makũrĩa kwa MRM, na tũkwĩraga nĩ 0788 20 20 20. Gũkũ tugaga wagita nĩ wagita. Reke njoke kũrĩa gwa Carrefour. Carrefour nĩ makũrũmbũĩtie wega. Carrefour marakũhe option ya gwĩkaga shopping online ũkĩhũthĩra Carrefour application. Ũngĩenda kũgũra indo ciaku cia nyũmba, ũngĩenda kũgũra indo cia kũhũthagĩra o mũthenya, indo fresh, ririkana Carrefour nĩ makũrũmbũĩtie. Kana nĩ indo cia nyũmba, kana nĩ indo cia ũrĩrĩ, kana nĩ washing machine, kana nĩ TV, Carrefour nĩ kũhũthĩirie maũndũ. Ũngĩenda irehwo wabici, ũngĩenda irehwo mũciĩ mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩna busy schedule ta rĩu we mũikari wa Ruiru na Keno, ta menya no wĩke kana no ũhote gũkorwo ũgĩka shopping yaku ũkĩhũthĩra Carrefour application na nĩ indo ciaku cia o mũthenya. Nĩ atĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka shopping? Angĩkorwo nĩ ũdownloadĩte Carrefour app thĩinĩ wa thimũ yaku, no ũhote gũkorwo ũgĩka shopping, na nĩ tũracoka tũgatuga andũ na ciringi 3,000. Mũndũ wothe wĩkĩte shopping na Carrefour ame downloadĩte ageka shopping nayo agacoka agatwĩra ũrĩa kwathiĩ. Nĩ tũrehaga indo warĩkia gwĩka shopping yaku kũndũ ta Limuru, Waiyaki Way, Gĩkũyũ, Gĩthĩria, Gĩtengera, Rwai na Juja. Ta menya no tũkwĩre ũthiĩ download application ya Carrefour, na wona wame download mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka shopping yaku ũtarĩ na mathĩna oro mothe. Ririkana Carrefour nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega, na wona twacoka rĩu tũgũka gũthiĩ kũrĩkia kũrĩa kwa andũ metagwo MRM. Kwerwo atĩa Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩĩ. Ĩni, we wĩtagwo Iva wa Ngeci. Ĩĩ, wa Nyeki. Wa Nyeki. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Iva wa Njikũ wa Nyeki, mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Nĩndĩmũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga? Nĩ ũnjiguagĩra Manene tha? manene. Exactly. Nĩngũiguagĩra tha, no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, nĩ tũrenda gũkũhe ciringi 100,000. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Thank you. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega, nĩ ndacokia ngatho. Wangeci witũ, wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Njabi-inĩ? Yes. Ah, githĩ ti njega icio? Nĩ njega naniĩ, na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno. Makũĩ ta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega. Thengiũ, na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Nĩ tuba wa mathako. Safi, karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ Kaka Musa. Minista wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC, akiuga nĩ mũtaratara ũgũkũria iheo cia arutwo. Akĩaria hĩndĩ ya mathako marĩa marathiĩ na mbere ma mathukuru mwena wa gĩcũa-inĩ, Minister Migos augĩte CBC nĩ ĩrarĩmĩra iheo na gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩheo kĩa mwana gĩtegũkũrio. We have a pathway that is the sports pathway that is critical so that sports is not going to be one of those things that was being done as a by the way. It's mainstreamed, and now we are really, really focusing on it. We will ensure that as a ministry we provide the necessary infrastructure, the necessary facilities in the schools, starting from the counties, the sub-counties, all the way to the regional level, so that the children can, the learners can compete fairly, having participated from the lower levels. This year as well, we've mainstreamed the students of special needs, and they are also participating in this program together with the rest of the students. And we are ensuring that now we have integrated the whole sports system for all our learners. And Oho minista ũyũ nĩ agathĩrĩirie athagania a mathako maya ma mathukuru, akiuga nĩ mahũthĩrĩte njĩra njega na nginyanĩru na gũkorwo marĩ mũhiano mwega. Programs are going on very well. We have watched rugby, we've watched basketball, we've watched handball, and these are athletics. I think this is a program that is very, very important, and this is the first time that we are doing it in an Olympic kind of manner, where we have all the schools and all the sports being undertaken at the same time within a specific period of time, from yesterday, today, tomorrow, and eventually on Saturday. But what is important is that this is a chance for our students to engage. They learn how to compete fairly, and they make friendships. They get to meet people from other regions, and they understand the need to ensure that sports is part and parcel of our education system. And Na kocha munene wa kĩrabu gĩa Kabras kĩa mũthako wa rugby Carlos Katwa augĩte nĩ arerĩgĩrĩra ngucanio nditũ gatagatĩ kao na kĩrabu kĩa Menengai Oilers thĩinĩ wa ngucanio ya faino ya rugby mũthenya wa rũciũ. Carlos augĩte Oilers nĩ makoretwo na mũthako wa kĩrathi kĩa igũrũ na nĩkĩo marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa faino. Ngucanio ĩno ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ Jumamothi kĩharo-inĩ gĩa Kakamega Showgrounds. Looked at the opponent's strengths and weaknesses, and I think we were able to find which ways and areas that we can penetrate and find opportunities to score tries and to get points. But I think it also goes without saying that they've done very well this season. This is their second Kenya Cup, especially against us. We would like to see a good brand of rugby being displayed on the field. Na mũthia, kĩrabu kĩa Arsenal na kĩrabu kĩa Liverpool nĩ ciambĩtie gwetha strikers angĩ kuma irabu ingĩ thutha wa kĩrabu kĩa Newcastle kwĩrũma kĩni na kuga gĩtikwendia striker wao ngũthi Alexander Isak. Arsenal rĩu nĩ marakuruhanio na mũthaki Victor Gyökeres wa kĩrabu gĩa Sporting Lisbon. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Well, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na rĩu twathiĩ kũrĩa kwĩ mabati metagwo MRM, na tũrauga na Gĩkũyũ kĩega atĩ wagita nĩ wagita no kĩgitaga nyokabi arĩ na ũhoro mwega, maũndũ matatũ, 1 2 3 4 ma mabati ma Cover Max kuma kwa MRM. Makĩtwo na double coat technology. Paint yao ndiumaga. Koguo yahakwo rĩa mbere, ĩkagererio mwaki-inĩ, ĩkarugwo, ĩkahĩa, ĩkahakwo rĩa kerĩ, koguo rangi nĩ ũnyitaga. Koguo ti atĩ megũka mambie gũita rangi ũkarigagwo nĩkĩ rĩu ũrarigwo maĩ ma green hwaĩ. Rĩu ndũramenya kana nĩ ma rangi ũrĩkũ. Nĩ makoragwo mena guaranteed warranty mĩaka 7, atĩ no ũtungatĩrwo nĩmo na ndũkae gũtinda ũkĩgia, na tũkwĩraga warranty no ũrore kũrĩa kwa www.mabati.com/warranty. Nĩ makoragwo na quality njega mũno na nĩ marĩ ũthaka ũikaraga ihinda iraya, na nĩ matuĩkaga atĩ nĩ makoragwo magĩtũmĩka wega na magakũhonokeria mbeca. Korĩire korĩire komeriria mũkwa mũnene tondũ ndaigua ũkĩaria ũgĩtigithagĩria ndũkunda tũmaĩ harĩa. Kama Max rĩ, hĩndĩ ũratuĩka atĩ nĩ ũrauga ũhoro wa box profile rĩ, tiga gũtinda ũkiuga ũhoro wa box profile, uga specifically Cover Max. Ũrenda Cover Max ĩno. Tũkwĩraga yũkaga na ithimi cia mita 2, mita 2.5 nginya mita 3, and you know what, no ũhote gũtuĩka atĩ we rĩrĩa wakorwo ũkĩenda maraiharaihu mahararie, waria no nĩ megũgũthondekera, nĩmo maugaga custom made. Tũkwĩraga wagita nĩ wagita kuma kwa MRM. Tiga kũmaka makwanja kũigĩrĩra wakorwo nĩ solar panels, gũtega maĩ gũkũ, maũndũ nĩ mega mũno. We hehe, ũmũthĩ nĩ mweri 11. Aha, oi. Ehe, acha kwanza tuende pande hii kidogo. Kabisa. Twambe tũthiĩ mwena ũcio. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ wĩ mwega na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na gĩtĩo kĩnene rĩu tũkũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima, ũkĩreherwo nĩ kambuni ya CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Ngũnjiri. Na niĩ ngetwo Benjamin Wangari. Karibu sana. Tabarĩra ya Ahadi ya Bima ĩkuonagia na ĩgagũthomithia ũrĩa ũngĩng'ethanĩra na mathĩna ma mũtũrĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora mwĩgitio kana insurance ya Seniors Mediplan. Ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũrateithia andũ arĩa akũrũ kũgĩa na ũtũũro mwega ũtarĩ na mathĩngĩthĩ. Ĩĩ, igũrũ wĩgiĩ kũrĩha ngarama ya thibitarĩ rĩrĩa akũrũ aitũ mararigitwo. Gũkĩrĩ ũguo, tũkũigua kuma kũrĩ agenti, mũndũ ũteithĩtio nĩ mũbango ũyũ, ũndũ ũmwe na abithaa ũhĩgĩrĩire maũndũ ma mwĩgitio. Ĩĩ, atũthathaũrĩre moguni marĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ wa Seniors Mediplan na ũrĩa mũndũ angĩyandĩkithia. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Akũrũ aitũ nĩ marutĩte wĩra na mageka maũndũ manene gũtũkũria ithuĩ, ĩndĩ rĩrĩa mahurũka wĩra ũcio nĩ magũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ ma kĩũrigiti, noguo tiguo kwagĩrĩire. CIC Seniors Mediplan ĩratigĩrĩra atĩ akũrũ aitũ nĩ maraheo ũtungata mwega biũ wa ũgima wa mwĩrĩ na marĩhi mabacĩrĩre. Nĩguo gũtaũkĩrwo wega igũrũ rĩgiĩ CIC Seniors Mediplan, Ahadi ya Bima nĩ ĩragĩire na kanya ga kwaranĩria na agenti kuma gwa CIC Insurance Group ũrĩa ũgũtũteithia kũmenya ũhoro ũyũ makĩria. Ahadi ya bima na CIC. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria, marĩtwa makwa njĩtagwo Masi Wanja wa Kĩũra kuma gwa CIC Insurance Group. Na mũndũ angĩenda kwĩyandĩkithia kwĩ mũtaratara wa Seniors Mediplan, no warie na agent a CIC Insurance, kana no ũtũkinyĩre kũhĩtũkĩra honge citũ gũkũ bũrũri-inĩ, kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Ciana no inyitane kũringana na ũhoti ũrĩa menaguo, manyitane ma raise premium na mabote kũrĩhĩra mũciari wao, na mũciari Angĩkorwo ena uwezo wa kũrĩba, onake no erĩbĩre. No ũrĩbe once, ũrĩbe premium yothe rita rĩmwe, na no ũrĩbe premium yo maita merĩ within mweri ũmwe. Kana ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra cover ya rĩrĩa wakoma thibitarĩ peke yake, nĩyo twĩtaga inpatient, no ũbote kũmĩrĩba na kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 10. Na Seniors Mediplan yoyaga andũ ma ũkũrũ wa kuma mĩaka 60 nginya mĩaka 80, na warĩkia gũtonya kuma mĩaka ĩyo no wĩikare cover nĩyo nginyagia rĩrĩa rĩothe ũkũbota kũrĩba premium. Ona wakĩra mĩaka 80 ũkũthiĩ na mbere na kuenjoy. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. We nĩ waigua ndeto, Benjamin? Ndiacigua. Nawe agũtarĩria wega ĩ ĩĩ atĩ CIC Seniors Mediplan nĩyo mwĩgitio mwega kũrĩ akũrũ aitũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngarama ya ũrigiti. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũrĩa ũngĩhota kwĩyandĩkithia, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ ũkĩambia na kiugo "medical cover", ũtũme kũrĩ 22471. Na nĩ mwĩhoko witũ atĩ abithaa wa kuma gwa CIC Insurance Group nĩ akwaranĩria nawe. Na ndũkae gũthiĩ haraya, amu tũgĩcokereria nĩ tũkũigua kuma kũrĩ mũndũ ũmwe ũteithĩkĩte na mũbango ũyũ wa CIC Seniors Mediplan. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Wĩ karibu o rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgunĩka na mũbango ũyũ wa CIC Seniors Mediplan. Na nĩ ũndũ nĩ tũrenda ũmenye na ũteithĩke makĩria igũrũ wa mũbango ũyũ, nĩ tũgĩte na mweke wa kwaranĩria na mũthuri T John Mwanĩki. Ahadi ya bima na CIC. Akwa njĩtagwo Mwanĩki wa Kĩarie na njikaraga itũũra rĩa Ruai. Nĩ ngoretwo ndĩ memba wa CIC kaba ĩrĩa ĩtagwo Senior Mediplan Cover, na nĩ ĩndeithĩtie mũno kuma na hau kabere. Hĩndĩ ciothe ndanagĩa na ũhoro ũcio wa inahi, ndanathiĩ thibitarĩ ona ihenya na ngarigitwo, ngabangĩrwo narua mũno, na kambuni ya CIC ĩkoya ikinya ĩkarĩha mbeca iria irendwo ya reputable company. Ona wathiĩ thibitarĩ wĩna kandi yao, gũtirĩ ũhoro wa gũtinda ũkĩũrio ciũria nyingĩ. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ iria nene, thibitarĩ ciothe, nĩ ũkũrigitwo na ũrigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩaka ya senior yambagĩrĩria mĩaka 60 gũthiĩ na mbere. Mũndũ wĩ senior ndangĩhota gwĩka maũndũ maingĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩbatara ũhoro wa ũrigiti, nĩ ũgũtiga gũthumbũra andũ, nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ acio a CIC, na nĩ ũgũkorwo atĩ wathiĩ thibitarĩ we ndũgũtinda yuga hihi nĩ ũrenda ũteithio, tondũ andũ acio nĩ megũkũrũgamĩrĩra na makũrũgamĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Na ti itherũ mũbango wa mwĩgitio nĩ ũrehaga thayũ wa ngoro na meciria mũtũrĩre-inĩ. Angĩkorwo ũrĩ ona ciũria igũrũ wa mwĩgitio wa CIC Seniors Mediplan, ndũkae gũthiora mĩtambo, amu nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ haraya na mũtaaramu kuma gwa CIC Insurance Group atwĩre maingĩ megiĩ moguni ma CIC Seniors Mediplan na ũrĩa ũngĩyandĩkithia. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. O ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte, rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua moguni ma CIC Seniors Mediplan. Ĩĩ, mũbango ũyũ ũrakuruhania kĩ, wĩna thogora ũrĩkũ, na ũngĩingĩra atĩa? Ona ndirakĩmenya tũkũigĩire kĩ. Reke tũthikĩrĩrie mũtaaramu ũyũ wa kuma gwa CIC Insurance Group atarĩrie mũbango ũyũ, motungata mayo thibitarĩ-inĩ, na gĩtũmi kĩa ũkorwo arĩ mwĩgitio mwega mũno kũrĩ akũrũ aitũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Waithera wa Kariuki na ndutaga wĩra na kambuni ya CIC Insurance Group. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie kũrĩ ũheani wothe wa insurance services Kenya harĩa yarũma, na bado nĩ nja wa bũrũri. Na Seniors Med Plan nĩ health insurance cover, na ngwĩciria ithuothe nĩ tũĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ angĩkorwo nakĩo. Na ũngĩkorwo na cover ĩno itũ ya Seniors Med Plan, nĩ ũgũkorwo na thayũ wa meciria ũkĩmenya mahitaji maku mothe ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkũmacugurikĩra. Seniors Med Plan ĩrũgamĩrĩire tũrũgamagĩrĩra mĩrimũ yothe, tũtibaguaga. Either warĩ na mũrimũ kamũira ũjoinĩte Seniors Med Plan kana warwara wĩ mũbango-inĩ ũyũ witũ wa Seniors Med Plan, tũrũgamagĩrĩra maũndũ mothe. Na umuhimu mũnene wa cover ĩno ya Seniors Med Plan nĩ cover comprehensive. Comprehensive ndĩramaanisha ĩrarũgamĩrĩra maũndũ maku mothe ma ũgima wa mwĩrĩ, whether nĩ gũkoma thibitarĩ, tũkũrĩha bill ciothe, tũkũrũgamĩrĩra, whether nĩ outpatient services, haha nĩ harĩa ũthiaga ũkona ndagĩtarĩ, rĩngĩ ũgatũmwo lab, ũgekĩrwo test, ũkaheo ndawa na ũkainũka, tũkũrũgamĩrĩra. Na on top of that nĩ tũ extendĩte ĩgakorwo na benefit ya gũkava mũndũ wĩna thĩna wa magego, thĩna wa maitho, medical check up, maũndũ mothe nĩ tũrũgamagĩrĩra. Ahadi ya bima na CIC. Ũguo nĩguo kũrĩ atĩ ũngĩenda mwĩgiti ũyũ nĩ ũndũ waku we mwene kana akũrũ aitũ, CIC Seniors Mediplan ĩ haha nĩguo ĩgũteithie na ũhũthũ mũno. Na hau niho tũratirihĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ahadi ya Bima, ĩndĩ ũmenye atĩ ũgima waku nĩ wa bata mũno. Koguo wĩyandĩkithie ũmũthĩ na CIC Seniors Mediplan nĩguo ũhũthĩrwo nĩ ngarama ya ũrigiti. Na no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũtũme kũrĩ 22471 ũkĩambia na kiugo medical cover, kana ũcerere rũrenda rwitũ www.cic.co.ke. Ĩyo na kana ũke rũhonge-inĩ rwitũ rwa CIC Insurance Group rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ twakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya Ahadi ya Bima. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri, na tũkoiga ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno. Bye bye. Tabarĩra ya Ahadi ya Bima wareherwo nĩ CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩkĩ mũrauga? Nĩwe ndiraigua na mũrauga. Tũraria na the mother of many. Ĩĩ. Arauga atĩa mother of many? Aroka gũtũcinũra, aroka gũtũcinũra. O arauga mũtirageria. Gakinya hau rĩ. Eh. Eh, eh, we tawe, we tawe rĩu rĩ. Ndakwendia. Acha, acha. Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ ndũngĩka atĩrĩrĩ. Wakarĩndĩ ndũngĩkinya hau. Ai, itaringĩte. Nĩwe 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 nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonaga ũgĩka gũkũ mĩnyonyo rĩ. Aca. Ndũngĩkinyia hau. Reproductive system has no connection with what you do. Aca. With kĩrĩa? Aca. With the system. Okay. With Hatikĩrĩ what you do. Hatikĩrĩ bara o ũrĩa mũgakiuga. Science. Ĩĩ, rĩu rĩ, karibu sana. Twĩna Wakarĩndĩ na mũndũ ũgwĩtwo ũmũthĩ tũgũkorwo na mũndũ wa kũrĩa Mũrang'a ũragwama gavana etagwo Gĩkonyore, tũgũkorwo na Kamonde na Niĩ ndaugire Wakarĩndĩ. ngwĩyandĩkithia na kĩama kĩu kĩa rũhĩa nĩguo. Nĩkuo, by the way. Biũ, niĩ ndĩ wa Rũhĩa. kĩama kĩa rũhĩa, Ĩĩ. member number 002. Now Koguo rĩu the mwene nĩwe 001. Ĩĩ. Problem is your leader. Ah. The owner of Rũhĩa. Thaa 4 baĩni, thaa 4 cia rũcinĩ, mathaa tũkĩririkana nĩ Equity. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdepositi mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Depositi mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, your listening caring partner. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 4. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ atano maroka gũkuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa wahanĩka itũra-inĩ rĩa Kamandũra, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mũtino wa kuruhania ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkumĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi yerekeire mwena wa Kĩnjabi. Athii erĩ makuire hau hau, rĩrĩ ũngĩ akuire agĩtwarwo thibitarĩ na acio angĩ erĩ makua makĩamũkĩra ũrigiti. Nĩ mũtino ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 2 rũcinĩ ũkĩhanĩka kilomita 1 tu kuma harĩa mũtino ũngĩ mũru ũrahanĩkire mũthenya wa ira na ũroraga andũ 3. Maobitha a borithi nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio kũrĩa maratabania ũthuthuria. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari itũra rĩa Wakarega mwena wa Injinia Kinangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kũmakĩra ndaraca ĩrĩa mahũthagĩra gũkĩrania rũĩ rwa Ikũndũ, ndaraca ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 8 rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ũgwati kuona nĩ ĩrĩkĩtie kũmomoka. Simon Ngure nĩwe ũrĩ na ici. Rĩrĩa kwaura kana mathaa-inĩ ma kĩroko na hwaĩ-inĩ arutwo makiumĩra thukuru nĩguo mũndũ atũnganaga na mbica njega ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire ahũthĩri a ndaraca ĩyo, kuona cuma iria ciatigirwo thutha wayo kũmomoka nĩ ũgwati ũng'etheire mũndũ wothe ũrahũthĩra ndaraca ĩyo. Nĩ ndaraca ĩikarĩte na njĩra njũru tondũ ona ngari itiringaga, na no twende atongoria aitũ matũrorere matũthondekere ndaraca nĩgetha mathĩna maya matweherere, tondũ ona andũ a mũrĩmo ũrĩa mena irio ciao matihotaga gũciumĩria tondũ ngari ndĩngĩringa, maimĩragia na bunda na nduthi na wĩra ũcio ũkaritũha mũno mũno. Nĩ ũndũ ũcio mahoya maitũ nĩ tũthondekerwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ na ũrĩmi witũ ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na no ũgwati kũrĩ ciana iria ikoragwo ikĩgera handũ haha, tondũ no ciũke ithakĩre haha na mwana agwe athecwo nĩ cuma ĩyo. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno kuona nĩyo ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Wakarega na Werũ. Maya arĩ mamwe ma matũra marĩa makũragio irio kwa ũingĩ mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua, no mĩhang'o ya gũcikinyia thoko-inĩ ĩkahotomio nĩ gũthũka kwa ndaraca ĩyo. Na kũringana na ndaraca ĩno kuma rĩrĩa yathũkire nĩ ikarĩte kahinda karaihu ma, tondũ ndaraca ĩno reke tuge yathondekirwo ta rĩu nĩ njikaru kĩndũ mwaka ta mũgima ũguo ĩthũkĩte ũguo ĩhana ũguo, na nĩ twĩtigagĩra ciana citũ ikiuma cukuru na maũndũ mangĩ maingĩ na mahiũ na kĩ na kĩ. Rĩu nĩ tũroria Mr. Gĩcũkĩ the MCA oke atũthondekere ndaraca ĩno, nĩ tondũ sincerely ona andũ nĩ mokaga haha, ona ngari ciũkaga ikagarũkĩra haha, na andũ aingĩ maticokaga matithiaga na njĩra iria marahota gũthiĩ nacio, tondũ nĩ mokaga na makona ngari ciao nĩ igũthũkĩra haha. Gũkĩrĩ ũguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra MCA wao Mwangi wa Gĩcũkĩ gũtigĩrĩra ndaraca njerũ nĩ yakwo mwena ũcio nĩguo gũthengia ũgwati ũrĩa ũrĩ ho na kũhũthia mĩgendere. Ũguo nĩ tũrathiĩ na gĩtĩo kĩnene mũno Mr. Gĩcũkĩ, ũke ũrore njĩra ĩno ũrĩa ndaraca ĩno ũrĩa ĩhana, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũthondekera na andũ makorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no tũcokie ngatho nene mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thũgũrĩ ya ũrĩmi wa makorobia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka rĩmwe nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ moritũ na mĩhĩnga. Na mwanake ũmwe wa mĩaka 30 na ũrĩa ũĩkaine ta Wilson Maina kuma itũra rĩa Kamune Mathioya Murang'a nĩ athundũrĩte mũtambo wa gũthondeka maguta kumana na makorobia maya. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Tũũra-inĩ rĩa Kamune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya tũtwarĩtwo nĩ ngumo ya mwanake wa mĩaka 30 ũrĩa ũĩkaine ta Wilson Maina na ũrĩa ũkoretwo akĩgiria arĩmi a makorobia gũkũ gũthiĩ hathara. Wa kũmira maguta twanjĩrĩirie mwaka wa 2023, hĩndĩ ĩrĩa twagũraga makorobia tũkona nĩ marathũkĩra thitoo mũno marĩa maingĩ. Maina athundũrĩte njĩra ya kũhihinyaga makorobia akĩhũthĩra macini ya gwĩthondekera na gũthondeka maguta marĩa maumanaga na makorobia maya. Korobia rĩakinya haha kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩruithia, rĩerua rĩgacotwo, tũkeheria marĩa mathũku tũgatigwo na marĩa mega tondũ tũtithondekaga maguta na ikorobia ithũku. Kuma hau magathambio, magatinangio, makahũrwo, tagwo malaxing. Kuma hau twamahũra tũkamaruta maĩ, tũhũthagĩra njĩra ya riũa kũruta maĩ. Kuma hau tũkamarehe macini-inĩ ya kũmahihinya. Arĩkia gũthondeka maguta, makoro ma makorobia na mbegũ onacio ititeagwo, amu athondekaga irio cia ng'ombe na thumu wa kũhanda. Oho maguta maya nĩ matũmĩte andũ angĩ magĩe wĩra tondũ kũrĩ andũ arĩa makĩdistributaga maguta maitũ. Tabarĩra ĩno ndĩrĩ na ũguni tu kũrĩ arĩmi a makorobia, amu ĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ 30. Before ndathiaga na nduthi ngĩona wĩra ũyũ wa kũgũra makondo nĩ mwega, at least wĩna baida gũkĩra gũthiĩ na nduthi. Ndũra cost no gwĩtĩ we mwenyewe ũkaingĩra mĩgũnda-inĩ ũgathiĩ ũgetha ikondo, okorwo nĩ ũkũhota kũrĩha mũndũ wa gũtua, no rĩu nĩ thaa ici nĩ ndĩtuagĩra. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũrĩmi wa makorobia bũrũri-inĩ na kũhũraga njeki onjoria arĩa marathundũra indo itiganĩte. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũhoro wa thirikari tũtikoretwo tũkĩmĩona mũno na nĩtũrakĩmĩhoya mũno ĩingĩrĩre maũndũ ta maya, ta ithuĩ tũrathondeka ũguo magatũrora, ona ũhoro wa marũa magĩcokacokie thĩ mbei ĩyo makĩrore youths. Niĩ ndĩ ta mũyuthi no nyende kwĩra andũ arĩa angĩ anini metĩkĩre kũgeria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagũaga, ona ithuĩ tũgeretie tũkĩgũaga na tũgokĩra until you make it. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũrĩkĩtie kũrugũria mũtambo wa njĩra cia kĩrĩu rwa Electronic Rental Income Tax System, ERITS, nĩguo gũteithia ene nyũmba cia gũkomborithia kũrĩha igoti rĩa marĩhi ma nyũmba. Mũtambo ũyũ, ũrĩa ũthugundĩtwo rungu rwa the Gava Connect platform, ũkũhotithia ene nyũmba kũrĩha igoti na njĩra hũthũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna, ndagĩtarĩ Chris Kiptoo, augĩte mũtambo ũyũ wa ERTS nĩ ũkũhotithia bũrũri kũngania igoti makĩria. Despite reducing the rental tax from 10% to 7.5% to encourage compliance, the government has only been collecting 17 billion annually from rental income tax, whereas estimates suggest that the potential revenue is at least 100 billion Kenya shillings. That is quite low, which is why we welcome this initiative for us to be able to move to that target. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRA, nĩwe Humphrey Watanga, nĩ augĩte mũtambo ũyũ ndũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũingĩ, no muoroto wao nĩ kũgacĩrithia ũtungata wao. The intention is to augment voluntary compliance within the sector while reducing administrative burdens associated with taxation. This initial phase will focus on driving awareness among key audiences, with other phases focused on technical enhancements, including data analytics, geospatial mapping, and a comprehensive education and adoption campaign. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ orĩtie kũgacĩrithio na gwĩkĩrwo hinya mũtaratara wa ũnyitanĩri wa honge cia mũingĩ na andũ kĩũmbe harĩ gũthondeka barabara hamwe na ũtonga wa bũrũri. Sakaja augĩte gũkũra kwa Nairobi nĩ gũkũhotithia ũtonga wa bũrũri kũgacĩra kuma na honge cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra. By engaging businesses in these projects, we not only intend and not only are doing that, we are tapping into finance and expertise, but also the solutions are effective and they're more innovative. Our PPPs for urban transit, for instance, aim to introduce greener buses and a commuter rail powered increasingly by clean energy. If you set up camp in Nairobi, your carbon footprint will drastically be reduced, and we know our prerogative on climate action. 93% of the energy in Kenya is renewable, and so you as a business will be able to reduce your own carbon footprint. Gavana nĩ acokete akoria kũhĩmbĩrio kwa ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũtheria taũni hamwe na bũrũri wĩ wothe. As we grow economically, we must protect our environment and improve our quality of life. We have launched an ambitious campaign to plant millions of trees within the city to increase green spaces and mitigate urban heat island effects, and promoting the adoption of electric vehicles by setting up pilot electric vehicle charging stations around our city. Our vision is to transform Nairobi into a truly green city that sets an example for sustainable urban living in Africa. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe, ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro, ngwendaga kwaria na Grace. Ndihenagia ũguo we nawe. Atigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace, Grace. Iguo ngĩ Grace. Ona ndiretĩkia. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie, wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kahawa. Grace, wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa njikaraga gacirio kanini, no njikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra, haha njendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road, Zineka. Nyina wa Mwaũra, nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Ngai, niĩ Ngai, aca ndingĩtĩkia. Ngai, niĩ. Halo. Nyina wa Mwaũra. Halo. Ĩ. Wĩ milionea. Ngai, Mwathani agocwo. Niĩ nĩ ũhoro wa ma. Ngai, Mwathani arogocwo. Nyina wa Mwaũra. Ĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa Rebesha? Ĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Ĩ. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo. Tuĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana. Ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro gene mutare Inoro FM Inoro. Gwa kahinda ka mĩaka 40, Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria akenya kĩmbeca, na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40, ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Minshabikina na deku bless tena, nilieka kichwa yangu ikabaitenda. Boost bet ciaku na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 1,100 gwa shabiki.com. Rĩu ndũkamake rĩngĩ ũkĩigĩrĩra, amu o bet yaku yahĩa nĩ tũragũcokeria gĩcunjĩ kĩa 10% harĩ mbeca iria wĩigĩrĩire o mũthenya wa Jumatatũ. Maũndũ gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwagĩra. Ũmũthĩ cia thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 45, timu ya Lens ĩgũkorwo ĩkĩgwa kĩharo na timu ya Reims mbĩtĩka-inĩ cia League 1. O ithaa rĩu rĩa thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 45, timu ya Udinese ĩgũkorwo ĩkĩonana ĩmwe kwa ĩmwe na timu ya AC Milan mbĩtĩka-inĩ cia Serie A. Naguo cia thaa 4 cia ũtukũ, timu ya Valencia ĩgũkorwo ĩkĩgwa kĩharo na timu ya Sevilla mbĩtĩka-inĩ cia La Liga. Wĩhotanĩra makĩria na shabiki.com. Amũkĩra gĩcunjĩ kĩa 1,000 kĩa multibet boost. Igĩrĩra ũtekũmaka rĩngĩ, amu nĩ tũragũcokeria gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ bet ciaku iria ciothe ihĩte harĩ wiki ĩyo. Mina dai wote twende hivi tubet. Gĩũthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 671. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania.